Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na Kamau wa Kang'ethe na mũndũ gwĩtwo Ngaruiya uma ũteti kana mugo maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Rĩrĩka tũingĩre mĩciĩ-inĩ itũ tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa family. Family nĩkuo tũkorwo tumĩte na ũngĩaga thayũ family-inĩ ona nĩtũmenyaga mũndũ ũtarĩ na thayũ kũrĩa aimire. No ngĩaga thayũ na gũtuĩkaga mũciĩ nĩguo kĩhumo gĩa bũrũri kana kĩndũ gĩothe mũciĩ wa mbere kana bũrũri wa mbere nĩ gwaku mũciĩ. Mũthuri na mũtumia na ciana ũrĩa maikaranagia ona kũrĩa gũtarĩ na mũthuri rĩngĩ kwĩna mũtumia na ciana nĩ gwa single mother kana kwĩna andũ angĩ maraikarania nao nĩ atĩa tũngĩhota kũrĩmĩra thayũ ũcio ũkoragwo mĩciĩ-inĩ. Twĩna mũtaarani ũgĩtwo Bishop Ngaca Wanjiri tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa gwetha thayũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS haha thĩinĩ wa studio nĩ 22 inyanya 22488 ona ũgĩkorwo na yakwa ya kawaru ndũmĩra ona ũgĩkorwo na kaũndũ karakũgia karĩa ũiguaga ndũrenda kwaria na mũndũ kana nĩ ũraigua hinya kuga kaige haha no twĩre tũtikagwete rĩtwa rĩaku nĩtũgetha twarie na kwĩragwo kwaria nĩ kwendana ti gũtua cira. Bishop kũhana atĩa rũciinĩ rũrũ? Ndi mwega muno. Uri okuo? Nĩ kwenda gũkũgeithia na ngeithi cia mwaka mwerũ. Nĩ ndageithĩka baithe tũtionanĩte mwaka ũrĩa nawe. Mwaka ũyũ tũtionanĩte. Nĩguo. Na no tũrakĩaragia nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩrĩ rũtha. Nĩndaiguĩte hĩndĩ ĩngĩ mwĩna Kamau haha mũkiuga mũratamenyeka kana nĩakwaragĩria hĩndĩ ĩrĩa wĩ rũtha. You are right. Niĩ nĩ tũrakĩaragia nawe. Na nĩngũkena mũno nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri witũ. Njuge njĩtagwo Bishop Ngaca Wanjiri na the presiding bishop wa makanitha ma Stewards. Ũndũ ũmwe ndĩ chairman wa umbrella body ĩtagwo Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Na nĩngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ndoka ngenete na nĩ ndoka na ngeithi cia kanitha wa Stewards na atongoria arĩa ndongoragia umbrella body nao nĩ mahũrĩire amwe manjĩra ndehe ngeithi na gũkĩrĩ wa eroreri aitũ aingĩ mũno a Inooro TV kĩrĩma wa Thũgũnũi na mũndũ gwĩtwo Alea Mũkũrinũ na andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra manjĩra njũke na ngeithi. Na nĩ wega nĩ ndacikinya na ndakena nĩ gwĩtwo ndĩrarĩ haha mũthenya ũngĩ. Ĩno hĩndĩ mwandonio mwathire mwena wa ũteti na kanitha. Nĩ tũthiaga rĩngĩ tũkaria ũrĩa bũrũri ũrathiĩ tondũ tũkĩrĩ okuo na ngagĩkena mũno. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩratarana mũno. Nyendaga hĩndĩ ĩrĩa wekĩra ngũbia ya ũteti tondũ ũcio ndonio naguo nĩ ũĩ waikara thĩ nao na Kamau na nĩguo karu ũhoro wa mĩciĩ tũgagĩtindĩka tũgakĩgeria gũkĩrora nĩ atĩa. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno Bishop kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ na makĩria nginya ũhoro wa finances. Wakoraga mũthuri na mũtumia ona ta marenda matigane nĩgetha mũndũ egaire na ehurĩrie na kĩrĩa ekũinũka nakĩo. Ũgakora mathĩna macio nĩ maratũma andũ ona maraikara magĩkwanagĩra kana maiganĩire ũrĩa Ngarĩ igaga kamũting'oe ũkinye. No nĩ ũndũ wa no kĩrĩa kĩrarorwo mũno nĩ ũtonga. Nĩguo. Wa mbere nĩ kwenda kuga gwĩ ciugo ciĩho cia gĩthũngũ andũ matarĩ mahota gũcitaũra ũrĩa ciagĩrĩire. Ta rĩu kanitha witũ wa Stewards mwaka ũyũ tũrauga nĩ the year of righteousness na tũkiuga the year of righteousness nĩ ũgatinia nyamũ icio ingĩ ndiũ ũrĩa tũngĩci pronounce auciousness ũtigie kiugo right. Twakiuga nĩ to do what is right. Kiugo Fred ũngĩũka ũkĩotinia harĩa mũico kĩrigagia na kĩndũ gĩtagwo ed. Ũguo kĩu nĩ gĩthiaga gĩgakinya mũico. Hena girlfriend ndeka mũthia hau harigagia na ed. Hena boyfriend kiugo kĩa mũico harĩa nĩ ed. Ciothe nĩ ikinyaga hau. No he kiugo family. Oka kiugo family mũico rĩ irigagia na kĩndũ tũreta ally. Ally no amĩona hau mũico. Family. I-L-Y. Ally. Iria ingĩ ciothe irarigia na ed. Fred, ed. Boyfriend, ed. Girlfriend, ed. Family, ally. Ally yugaga I love my family. Letters ya kiugo family ni I-L-Y. I love you. Nĩguo irigagia. Ũguo ici ingĩ no ikinye end no harĩa twakinya tuoka thĩinĩ wa family ĩyo nĩ ally. I love you. Now rĩu nĩ tũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko toguo wauga na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ makĩrĩ okuo. Ndĩronire mũndũ ũngĩ andĩkĩte arauga atĩ ndũkangie nĩ mũtumia ũrera mũthuri ũkangie tondũ niĩ twacenjanie nawe na kĩ na ng'ombe. Ũguo rĩ ng'ombe rĩ nĩcio ciarorire na kwanyu nawe ũgĩũka na gũkũ
uguo ng'ombe igithie nawe ugiuka na guku kire maracagia ng'ombe uguo we na ng'ombe ni kindu kimwe uguo mwacenjanirie na ng'ombe gwitu ni mburi kwa ugiku ni mburi no kwa kundu kungi ni ng'ombe wacenjanie na ng'ombe uguo ng'ombe ikirora na kwa nyina okirora na gwitu uguo agiko twacenjanirie uguo he gitio riu niguo andu makiaragia andu makire maundu maingi ma kwaria gakiuga uhoro ihiko amathina maria makoragwo kuona kwa kwihokana maundu macio maturite kuo kuma o kiambiriria ona njuragano ho thini wa kiambiriria okire ore mbere ni turona ona Kaini na amuro wa nyina riu na micii maita maingi to Ngai niwe mwambiriria wa kihiko kihiko twenda giture wega no turekereirie Ngai tondu riu haria tukinyaga andu ingi ni gukiririria makiragiriria tondu ni ndogo andu ni gukiraniriria makiragiriria maundu makire maingi muno tondu tonauga maita maingi muno twanathomithania maita maingi haha uhoro wa kwihokana ona uhoro wigi mbia ona ni ukora thini wa ciana ni cigimarire ni ciumagarire no gakora ciana ici na muthuri ni akirutite wira munene muno no gakoraga ciana ici ona itho wa arutite wira munene muno akakuheo gitio to maita maingi ni njugaga ni ona ria ndanoka haha kuringana na experience ira ndikiri nayo na by the way ne rwatigite hetwo EBS Elder of the Order of Burning Spear itagwo EBS Elder of the Order of Burning Spear okay mundu ko nyamuteo ri no me ru no atuika muthuri ukege muthuri wa bururi ukehea uhoro ri ukirikiria uhoro ri ukiri wa mana muthuthuria wa mbere mutumia arikia kuigania ciana maita maingi ni aga gwathika mutumia igania ciana ndathikaga ringi yani ciana ciagimara ciaumagara nimagaga ringi gwathika nikio rona ringi maita maingi athuri maita maingi ringi ni makiragiriria ona ringi no guthie vice versa athuri ni makiragiriria na maundu maria maragerera to ringi ciana ciathie kuria ko ringi ni kuheana mbia ringi maratumira nyina no ithe ringi ndekwa gutumirwo to ringi ni aroneka ta ari kunyuanyuaga na ndikuga mundu anyue no ni ngugo cio ni ithe wanyu na no murathima no murekagiriria kirathimo uhoro wa kwihokana uhoro wa nginya indo uhoro wa nginya indo na kwina andu aingi muno to ni ndikiaragia na andu gakorwo ngi ni atigire indo guku ni orire muthuri akinyarire kanyumba ario wiki aitikuira wake ni gugikama naki na rucio ruothe rwaithie rukana ta rwakinya muico to ringi mune aga mundu wa kumurora na neho tuhoya Ngai atuteithie na maita maingi uhoro wa kurekereria na kurekanira na kurekereria kirathimo kuri ciana ona korwo he andu hakinyaga ringi gukarituha ringi tatheria haha hindi kingi gutuma mutumia kaingi na no njira ni namba ti othei ukora mutumia hindi ciana cigana ri fata wa nginya muthuri ni waga yani no wagaga ugakora riu ona ringi ni thabari ita ndagukindiria ringi ni kumagara thie na gukwa kone ucio na ku no ni na thire raya na muthuri no warutete wira uyu wothe gukinya ciana hau akinyitie ugakoraga ringi ciana ni irariganirwo ni itha wao na riu maita maingi ugakoraga ni irumi iramakinyira maundu maya ni tukwenda tuthie tukiaragiria andu nigetha andu mathie makiona nikio rona andu aingi na bitterness nyingi na andu magakua na ihenya na angi ugakora ni meuragire angi ni moraganire thiini wa ihiko-ini na maroragana ni undu wa kwihokana na njira iyo no Ngai arotuteithia na kugia na uhoro wa nginya kurekanira tukona mathina maingi ona ithuĩ ta ahunjia ugakoraga ahunjia twakinya kundu na ni nguhoera Ngai ateithia andu ira ndahunjagia muthenya wa ira na ndaragia uhoro wa maundu kimakinya makureherwo ringi matari mega na ndaroraga 2 King chapter 10 ugakora mundu akuirirwo na uhoro ucio ni tukwenda twambiririe ku address ithuĩ ta ahunjia mundu gwitwo he muthamaki urakwirwo wa Moabi Daudi agatuma andu mathie makamutwarire condolences mathi gutwara condolences tondu iria yari ya monarch muthamaki akua murio akoerera muthamaki wa Moabi akua ri murio akioerera wathani Daudi agatuma athuri mathi makaheana condolences makinya kuria mathi na thini wa Uyahudi mathi manyitwo mambire kwenjwo nderu nuthu aicoka makirengerwo nguo nginya njikariro
iyo ni humiliation imwe nene muno riu bare gakiambiriria ugakora ndeto iria ciakinya ni ndeto iria itari cio na twina thina muingi muno githinji tondu urakora andu atati tukiri nao na ni sorry kuga uguo ithu tuko ni andu makome ndugu ithu ni ithu tumenanaga ugakora mundu ni akuirwo ugakora ungi ni athie kumufariji na ugakora tondu no amurengo no amurengo ugakora andu aya magi crash na ni tukwenda tutige uteti thiini wa mathiko-ini nikio rona maita maingi tondu family niwe kuireirwo riu hau hati andu acio makuireirwo handu ha guthie kumafariji turathie kuhura na ithu gutwara maundu maitu ona tareke njuri atiriri ona niki giatumire mathiko matengeragio muno ugakoraga ati na riu ndiraria from now the family setup ugakora atiriri family ndiraheo kanya ga common na ni mathina mamwe maria mekuo no turacario thayo micini ugakoraga ati family naheo kanya ga common matengerio nginya matinare kwa maiga tribute ciao matinare kwa macakae mundu wao no atetimo kama heo nginya mweke wa kwaria mathiko-ini ngumea na njira igiri njuge ona hunjia twina thina tondu wa mbere nuona ni tuingirio uteti mathiko-ini na ni kurira mararira na ni wagita nginya mundu wa murengo ngioke mathiko-ini na arugama uguo ni kwambiriria kugiririo no kaku uteithie kumuna family no na wahunjia nao na ithu turi ona thina tondu handu ha kuhunjia kihunjio thiaga rimwe ngaikara thi tu ngerorera ngakora muhunjia kihunjia ukarigwo ni ki arauga araria maundu irrelevant aya ni kurira mararira na yo rugamite haha uge pokeni ngai auga atiri ngai auga ni mugutonga na aya ni kurira mararira uguo na kihunjio kiria urarehe ukirugamagia mukaguo na ringi u ni gukwirwo ni muthuri rugamage hauge ati mutumia wakwa ni undugagira no ni gukwirwo akwiriirwo erare gutigwo ni mutumia na we roka kuonania waku na kihunjia kiria roka kuhunjia ta muhunjia tiga kumiriria andu aya we roka kuheana ngano ciaku ni wona riu yo ni njira ingi na aya nao ni angi mokire kurehe uteti riu family ino irarira igakoo ina thina nikio rona maita maingi ugakora matingiohera andu acio tondu inyuĩ ni inyuĩ mukwiriirwo na ni mekuma no marenda gucaria fame na baba wanyu kana mamu wanyu uri ukuite kana mundu wanyu macio ni mathina maingi muno maria maratuma family ukaigua ringi ona family ni ciarakara ona ukona matingienda ona kurekane ona matingimurekera inyuĩ tondu ni mwathukia fair enough kindu kingi ndona gikiyumiria ni uhoro wa muciari aciari ngiru aria mena ciana cina miaka 45 ri ni aciari akuru ri mena miaka 70 80 na maro makona ringi ona turondo tigarite miaka miingi no arora ciana ciake akona ici ndastigira indo ciakwa rucio gutikiru gikarara cigutigwo ikirwa megutigwo mena haro ona ndandika will ndikaheo gitio na mundu ni kwenda mbiririe kwibanga tene ta muthuri tondu kwibanga tene ni twiroreire ona tuonete andu ingi muno baba itu ni njugaga ni Ngai ni amurathimite na ona kwigaya ni aregire kwigaya no ni ugaga ati uria uritika na ria mbere akagaya na ria mbere shwari mugambori wa baba wanyu ni aregire kwigaya my father baba itu ndegaire twakire andu ingi gwitu twari family nene no ni aregire na ati uria uritika na ria mbere ugathia ati arigayaga na ria mbere ugo ni kuga atia mwekire kio ijuothe moigueta nari mugatengera ijuothe ndanyita no anyita mugatengera ni tuonete andu ingi muno hau no athuri ingi marorira tondu okorwo ni ciana ici no amathomithia ucoke o indo ciothe no amanengera no muhaka wa mbere kindu kia mbere ni gwenda gutara athuri kindu kia mbere ni ati no muhaka we wibange no wage ku depend na andu aria tondu hindi wambiria ku depend na ciana ciaku ni mekwambia gukuima gitio koguo na njira ngwe ndigatuike murigo kuri ciana ciaku ndigatuike murigo kuri yo ambiriria kwibanga tene undu uria ungi wambiriria miaka yambiriria guthianga wambiririe gucaria mundu urata na mundu uraguteithia ti mundu ati uroka guteithia akienda kindu hariwe na ni ndauga uhoro wa kwiigira na gwicariria gikeno no muhaka ugie no ndu uragukenia we wita muthuri tondu ugukua na ihenya uguo ni ta kuga atiri kwa ku depend ni wira kindu we ureigira wina kindu giaku inakio na ni urecariria gikeno we mwenyewe wicaririe gikeno wikare undu ngoro yaku itagukorwo ina ruo na mundu macio nimo maundu maria mundu agiria gwicariria tene matuko matana kinya
tondu riu kaingira kora muthuri akiuga atiriri muthuri araiga atiriri ni nderutire thakame yakwa yothe na thigino yakwa yothe ngimuthomithia mocoka mwandiga hindi ria mufatara ni tondu na woire ukimanengera no wanyita nikio ndauga wagire kwibanga tene na kiria gitumaga tagu na Biblia ni yugaga kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga hinya wa mundu ngoro yake igatirika Jehova wambiriria kwihoka ciana icio handu hari kinya wone ni makuruga maga gwika uria hi mwarikanire nao na ni ugukua na ihenya nikio ndirauga mundu ni ebange ikare wega na ni ngwiraga ni bedroom yakwa njakite riko ndina riko na tuindo twakwa njigite bedroom mundu ni arone kugia thayo mutumia ndekuga kuona tene comfortable comfortable ndui ni maria ndanona na maria ndanaigua na ni taraga andu na ni mathina maria maragerwo ni andu ndikiui ni tauri na ciana ni nja ya bururi America UK no guke undu au magareke atia athie kurio athie agacerere angiumagara ri ugutigwo gika atia ukurugirwo no mwaka wambiririe wika atia wibanga tene ukebanga tene ona maibadha niguo hanaga no igua na atumia ingi no ni ari na riko riake na fridge yake na akahota kuigira wega riu nake muthuri agire guikaraga ebangite tene ni undu wa rucio tondu wa kwibanga tha ici uguikara hau ugukua na ihenya na Ngai atigwo ari Ngai haya yuhoro wa ciana guthie ikahana ta cia gang up na nyina nigetha ucinengere indo ndio rakua wi muoyo no ciana ari cikaiguana na nyina ukanjia kwagagio ukora thuri ingi ni maragagio muno na ndirita mutumia nake ari uhoro wa atumia no kaingiro akora muthuri no uragagio muno ciana irathi muno mwe na mamu wao guthiaga uguo na ni uru muno tondu mutumia uria mukigu ni arumithagia ciana kuri ithe tondu menyewe mutumia ndui na kirathimo gia ciana kirathimo kiena ithe wao wakora muthuri na ni njugire ngiambia muthuri akaruta wira munene muno no ugakoraga ciana ciothe cirarorio mwena wake irathi mwena wa nyina no matiramenya ithe ona kana thoguo ni munyui ucio niwe baba wanyu no ucio no mukinyitie hau mukinyite baba wanyu ni aheo gitio giake okorwo he kindu ramuhe ke kuria matuku maigana ni wega kumuhe gitio kiria giake ni ndirikanaga na ni njiraga andu aingi ndatungata maibadha ndamutungatire muno ni ndamutungatire na he andu hakinyire ngiona ndui baba wanyu no ayo kuhe mbia kuringana na uria urona level yaku ngithii ngikora ngiona wira wari munene muno ni tene ari 90 something ngiona wira kambuni ari nene muno no na ni ndoi go consult ngikora muthuri ngimuria riu ri ni nyonete wira munene muno ngoheo mbia ugindara atia jeherere maibadha ngaruta wira ucio anjirie mwana kio kayo mukigu atia kai baba wanyu atigitie miaka igana utungata ria watungata wone wira wina mbia mutige ngithii ngikora ngi nake akindara uguo maibadha ona ndaikarire mwaka umwe akairi akihuruka na ni ngenaga tondu ndamutungatire riu niho ndirauga atiriri ni wega gutungata baba wanyu na wamutungata ni ekurekereria kirathimo giaku kirathimo tugaga ona horo wa kihiko tugaga magai na indo icio iheanagwo ni maithe wanyita no mutumia mugerekeri ucio auma kwi Jehova indo ici ingi ciothe no ungiaga kirathimo nduri handu ngithie ndungikinya haraihu he mundu rarehe ka idea aretwo Stephen Mwangi arandika haria YouTube akaiga atiriri njoge tondu twiragwo mutumia ni rubaru rwaku ri ruru rutaraiganagira haria rwaimire kari rwene no kwoteke hihi mathina maria turagerera micini gukorwo ringi mundu na rubaru rwene yani ndohotire kumenya rubaru rwaku woire rwene nikio rutaraiganira mbaru-ini ciaku wa mbere mutumia mugerekerie uma kwi Jehova no hikie mutumia atuike trouble na ni ora maandiko ni maugaga ni aragio uhoro wa mutumia wa kibibi ugwete thira wa kabandu haraura kaba wikare nyumba koine-ine kayo ukira wikare nyumba imwe na Korosam mutumia wa kibibi ona muthuri no atuike kiria Korosam ne vice versa ona muthuri no atuike thina na atuike gitango kinene muno ona kuri family to ringi mutumia no akorwo ringi no provider muthuri ndari wira araruta we wira waku ni toro
utuike ati mutumia niwe ukumagara thia gucaririe muke murie ni ugwati munene muno muthuri ni agirire kumenya responsibility ciake we ndungirehe mutumia aikare gutuike mutumia ni wori kurehagira nyumba ni mutumia wakite mutumia ni orakuhe irio na Biblia yaragiega muno thiini wa thimu ati guoko kuria gwathanaga gwikio ni kuo gwathanaga uri kora riu tondu we ni wiremirwo wakora mutumia ne katia ne take over na tukaga thiini wa leadership ndiri vacuum in leadership there is no vacuum wale oikarira giti gia kuega ni gukora ni geikarirwo ni mundu ungi tondu we ni wiremirwo guthiaga uguo na ndirarwa ngona atiriri micini wathi micini ri urakora na nigaka ni kaundu ndona gakiandikwo haha 22488 atirakora muthuri na mutumia matiaranagiria ona matire hindi maiguanaga no hoka mutungatiri wao kana hoka mugeni wao ona hindi nginya muthuri niguo aiguaga tuo wendo wa mutumia hindi hoka mundu ngi wa nanja Pero gukora matikoranagiria waguthagutha murango ri mutumia ndegwitengera oke ruona gitone nginya kira muthuri ariaga ri hindo niguo muthuri kuona wendo maigi kihiko ni kufika andu mafikaga but why fake yeah sometimes ni kugeria tu o murere ciana muikare hau murere ciana no hatiko kihiko gia thirire tene wendo wathire tene endia kwira family ala ene I love you wakora gutikorago wendo otaru ugikora ugigicemana hau ugikore ugicirirwo we muthurire na wigwo ria nginya ciana iraria kana ukore nyina wa uria aragucogera kwi na we no urari hathukuru no mateithitie no ugakora nyina agicogera ciana ri muthuri ucio ni ekurwo ni hinya no ona ni ekurwo ni hinya na ari gukari riu andu aingi uria mekaga na nikyo wonaga ona hihi ona ala maturaga maruaga nigukaga mugeni nikyo ndakwira ngi ni kufike mafika kihiko woka mugeni maga react normal na kwira ni ura medanite na no kwarikia kwehera uguo magacoka ki default default setting factory setting mai coko ria no ageni woka mationanagia magikaro uguo maturite uguo ona angi matiganire tene mena miaka riu uria mekaga no ciana mareraga no matire hamwe ihiko cia haraganire tene tondu wa mbere na nikyo tugaga maita maingi thiini wa kihiko andu matanaingira thiini wa kihiko mwagirire etagwo premarital counseling ni very important na riu ningi ona angi magakira na tiwega gukira ni wega ringi ukeiturwo ucarie mundu ungihota kuiturwo ko ni mutarani ugerie gutarwo utanakinya handu nikyo ona angi ni meitire no kaigua ati muthuri munare muhorerie mutumia munare muhorerie kurathire ati ane are uragire niki ni gukiriria agakiriria gatura hingiririe kiundu kiu thiini wake ndaka muthio gakora ni eyuraga no ukirora kiria gatume ni kurigwo ngwika atia na ni gukiria ngi hihi aguikiria kanua nginya mbere ya andu acio nao matiri kiria ndenda kumenya kwaja agutaimaga hindi ria kwina ageni ona ti hindi ria ati muri ijueri arenda gukuhumiliate ndanacemania na ingi muno andu njui ona mutumia wake hau agiuka no muhaka ukiria kamutunge nigetha ndagoke oka ne kumuhumiliate mbere ya na kerika riake ria kumuhumiliate riu amuno hau agiuka athiaga ihenya mutunge treke tukoro twiriri bishop yes turanie kiuria kiama gitoragio andu ingi tondu taru we mutungatiri ni gutwika ni gukuiga on the spotlight kake intention ya Ngai hari kihiko yari atie tondu uria turona ihiko ini thiko iciri ti yari intention ya Ngai wa mbere ni wona woka kiambiriria ri uhoro wa ndeto ya hitanirio haria kwanja tondu menye Adamu anengerirwo mundu muriku anairwo mundu muriku na akiona Adamu akomio kirutwo rubaru no coke urore haria watho ria Ngai aheanite ti hawa wahetwo watho ni Ibrahimu no ni Adamu ni wahetwo watho wothe wake hiko no urore ndaika muthia mundu ria wa muhetithirie no ni uyu wa mukorire tondu areirwo mundu muriku ona no kugeria tondu ni gukira okirire
okira arikia gukira agikora mundu mugima akiuga eno niyo nyama yumite nyama-ini ciakwa hindi rimite nyama-ini ciakwa aritagwo mundu muka nona riu anengerirwo mundu muriku riu nacio thiini wa ihiko mundu aroka kwao mugima na nduramenya background yake okore ringi wareretwo ni single mother absent father ringi na baba no baba ni absent ndari amuona akiri wira kuraihu na ni nyina urerete mwana uriku ungi nake areretwo ni cucu wao na tene ndaigua ndiu itwa cucu witu my mother na ciana ciakwa ndacitunagia ndi ndona no tene weragwo atiriri ndwacuhe nani wenda gucuha thio acuhe nao acuguo tondu tene ni magituragwo ndugira matu riu weragwo ni ndiri cuguo thio gacuhe na cuguo so uria mundu areretwo ni kuri ureretwo na thina kuri ureretwo na rutunio wana ni kuri ureretwo na ndagikanio ni ona ena mwanake urathia karibu step sister amuthamaki agakira na ndaramwariria na akaigua rio comfortable ndeto yacokire kurehe njuragano thiini wa mucii wanyita riu andu taya moka manyitana mundu reretwo na rutunio mundu utareretwo na murerere mwega mundu reretwo hihi na muturire ungi ona ndungi understand wa muthemba uriku ni muoka ni mwanyitana nake mwarikia ringi ungiumite thiini wa family abusive family turagerwaga uguo ni akionaga uria guthiaga na mwarikia kunyitana na muruto na ndunamenya mundu uyu mari agereire thiini wa muturire-ini wake kume munini uria akoretwo akiona kwao gugithie bara iria akoretwo akiona mucii mundu uyu niwe mwacoka muoka muoyana na mwahikania to mwacemania bara na nukia anake uria makihana ni mahenagia iritu ni gukumwira ngaki gwitu kuhana ngaki ndakuhikia ngakugurira meri ngakugurira ki na ringi kwanyu gutire ona gutire kindu ta kiu warikia ukingira thiini wa kihiko ru mukwambiriria kugiana koguo kaingi anjagia na maheni yambagia na maheni kenyambe gutumire ciuria ndirathi na mbere kwamukira kiuria giaku urandumira ha kugerera namba ita SMS 22488 ni namba ita SMS yako thiini wa studio. Nie mudhuri wako mimi ni pastor na bibi yangu amekataa mambo ya bed nifanyeje? Une mudhuri na ni pastor mutumia yake naregete maundu ma kihiko maundu maria mutumia agire kuhingiria mudhuri ma kihiko ni aregete riu mudhuri na ri pastor eke wa mbere we mutungatiri hihi okorwo wina mundu uria wakurugamirire kihiko ucio no wagire kumwariria mucarie mutarani nigetha amenywo niki kiratuma eke uguo ndu yana itumi ciake mutumia na itumi ciake iria iratuma eke uguo na ru we mutungatiri njugaga maita maingi mundu ambagiriria na gwake utanathi kuria mwiri-ini wa Kristo wambiririe gwaku mutumia akinya hihi ni aririo na ni aremari ucario ndungi etondo igwara kanyitania na giki is it advisable for a man to marry another woman when the wife does not respect the husband for the man's happiness in old age? Taruri nona rugo ajira ni muthuri ni amba gokiumwo irio tuciete irio ni ndaraihũrĩrwo acokerere mutumia ni amwagĩire gĩtĩo ni wega muthuri ahikie mutumia ũngĩ wa kumutirithia ũkũrũ riu ure nikiuria kiega riu ure guthiaga ri ndona riu hau hatire kihiko no he handu ninge mundu aroraga it depends no gukinya handu tondu kwirihia ria ringi twamwike atia mutigane kwirihia ria rituma mutigane na muthuri waku na mutigane biu orihia ria twitaga rihia ria ki rihia ria utharia no uria kuri ni atiri mwagire guikara thi mwariririe nigetha ukorwo kihiko giki ni gikinyite muico mumenye hatire ki kihiko especially taru andu amakona thina muingi ni andu aria mekite uhiki tondu wikite uhiki wa mbere ni ithu tumohithanagia divorce hinya riu ithu twarikia ukuhithania wira witu kinyaga hau riu kukungi na igoti-ini na ikireo procedure ya mundu akigeragira uguo ithu ya andu tutakinyaga no uria twikaga ni tumaragiria tukwariria taru kwi maundu maingi muno tani huranaga namo matari mega
tau ndungihoro gutinda we mutumia utinda kanitha-ini aroka gwika atia muthenya uroka gwika atia utinda kanitha kuma rucini kuma mandi uturage kanitha-ini na muthuri ndari araria ng'ombe no kwania mundu taru ku maundu njiraga andu maita maingi na ni ndina experience ya maundu meri ndina experience ya kanitha ya kiroho na dini maundu macio meri ndinamo experience ya kiroho na ya dini na ni kanitha wa kiroho koraga ati wewe pastor na mutumia waku ne pastor muraikara haria mbere inyueri riu inyue haria riu ne family ikarite haria na ciana cianyu maigite mathabau riu ni guthukia murathukia kigongona kia mwathani tondu mie necoke mucie gatungate mutungatiri iyo ni no akoe na mwito ni sawa tondu no wa mbere ndui micii ni ndogo no ari gwitia bia na nduri no ndikiuria oikio ciuria igiri itatu tawe bishop does your wife become a clergy automatically no toginya I don't believe that yitikiti uguo okay. By the way niona ni hakwa ni di expose aga family yakwa online okay. No thiurore nyamu ciakwa na Facebook yakwa ni di kagira ciana ciakwa online okay. Ona mutumia nditindaga ngimwanirira no anyita ona aria mamui ni andu aria me kanitha-ini tondu ni makimui ni moi family yakwa tondu kuria ndathii kwaria mugambo wa Ngai ni ndinathii kurehe cia gwakwa muci ndathii kurehe cia uria ati tuikarite kana tuhana ngionanagia mutumia wa kuria humbite na uria maikarite na uria humbaga ciana ciakwa iyo ucio wira ndirutaga thiete kuria kuga uria Ngai arenda no ti guthii ti maundu maku ma mucio mari hau ti makwa ndatwara haria magwakwa ni maritu magwakwa ni maritu to mwana ri mwana wakwa ni ekurema ta mwana wa mundu uri ungi maundu maria andu angi mageragira no mona nyu mugeragira oh yes maria aria mageragira no mutugeragira mwana wakwa no areme ingika atia ta baba na ndi muhunjia haya igwa ndikire na iretu airetu ri ndakora nake magithaka na iretu akwa ugwika atia na ni maundu maria maragerwo nginya ni mundu uri ungi wothe of course that's a very good point haya kiuria kingi mundu ngeranjira atiriri mimi niko na bwana na sijui nisemeaje matusi na kunizingizia usherati ati siwezi toka kwa nyumba nikienda nimeenda kulala na watu ambao na watu wengine bishop hata kanisa pia ni shida unataka tukae hapa na yeye ni mengi sana siwezi andika hapa no muthuri ena miaka 59 ena miaka 59 ena miaka muthuri ena miaka 59 na arenda mutumia yake atindage ha atagwa mutumia athire na kuu akamba kumuigira nginya na ni bishop onake tawe no araiga ati mutumia yake ni mumaraya hare honde athire muthuri ni gukwihoteka wa mbere kigo giki maraya ri maraya nu tondu Biblia ugithoma uhoro wa Rahabu ria twiragwo Rahabu ri eragwo Rahabu ari mutumia wa maraya uguo ngirwa mandiko wega ringi gukora maraya ni mundu rume ungimingira mandiko ni kijuaga hekindo aka amaraya ni maraya ni arume uguo ri maraya ni arume ti mutumia mu maraya wa mbere kindu kiria kiagite thiini wa kihiko kiu ni kwagite trust uguo trust ikwaga thiini wa kihiko unless now you build ucoke trust hiyo na muikare thi mwariririe na nikio njira no mwakocarie mundu ungi oko na murugamiriri wa kurugamirio hiki kana athuri a mungiananiria mwariririe nigetha kigo kiu ti kiega especially hindi orero kigota kiu mbere ya ciana ciaku haya kiuria kingi bishop haha hiki ni kilitoi hello bishop niko Mombasa oye Mombasa niko na special case yani case yake ni special rega ena kairitu maradate na nimedanite muno juzi ni agire accident no mutumio mwiritu wake nakatoa akimusupport muno no rimwe ni aramukora agichat na wanaume wengine na kuitana babe uge device ati data your son no anyitai wena mwiritu ni kudate muradate kuringana uri andikite na ni rakimwita nginya babe uri makinananagia no ni aracoka agakora mundu uyu uri hena mundu ungi hena anake angi mareta na babe ku mitandao-ini tondu ni agire accident wa mbere we arori atirire ke guthomere kire kia mwisho what can you advise me as your son ruhada tumithikiriria as your son wa mbere kindu handu mundu atangihota kweherera
ona tukihunjagia kwirika no na rika riri inini ko maundu maria mageragira na maita maingi kire urona nginya andu ciana citu maita maingi kiaga guthie kanitha-ini ni ati turenda cihane tore ithuĩ twahanaga ta ithuĩ ungirora onokio witu wa tene turi anini ungiakorirwo ukiariria muiritu ni thina ni ukwanirwo kanitha ngania ni aragwire etheji ni aragwire no cio niguo hari thina uria wari kuo tene nikio warorago urakora nginya ringi andu mararega gwika atia kuhikania ni undu ni turama judge uria matari umenye thina wa generation ino turamita computer generation ukiria ke bata ni guo ni mareta no guo ni gukorwo na he mundu ringi ureta na babe sweetheart na ringi ona hatire kiria ona no ukore mundu ayi wita my dear you know andu ni metanaga ciugo icio cia kiri no riu uria kuri ni kwimenyerera ndagathie gutumbukia ingire thina-ini uria utari guo tondu hihi ona akingira thiini wa relationship ni agire kumenya ni relationship ya muthemba uriku uraingira relationship ya guteithia ya kuhika ni kuikorenda kuhika kana uraingira thiini wa relationship utuike ki tondu naiga ni girlfriend yo ndanaiga ni mutumia kaiga ni girlfriend riu koguo riu taru ne to red flags tunogera tutagwo red flags ugakorwo ati ni kanya mwagire kwihuga ati no ko mwahikania ni agikaga maundu ta macio yes no eke uguo to ringi ni character yake kindu kia mbere ni kwamba kumenya wega umenye mundu uyu uri ona iko ici andu maingiraga tau kuingira Paulo mundu ari mutheru ugire ona iko-ini ndukaingire utegwiciria kana na kihiko no muhaka umenye mundu uyu utige ihenya yani ukarora ati tondu anake arika riaku ni mahikire kana iritu arika riaku ni mahikanire nawe ukaingira kihiko-ini na ihenya riu no muhaka utuirie mundu uyu mumenye atiriri andu arandikira ri kana maratinda makiandikanira ri niki giki marandikanira niki maracaria you know no uyu nake mwagia ndugu nake ri niki aracaria kuriwe ndika ni mundu ngigucaria tondu matha maitu matiota gucokia kiuria giki ni ngucaria na njira kwa njira nyambe ngugeithia witagwo man kush no na nginya man kush ni aranjira atiri muthuri mugi ni oi kwirugira na kaingi ainukaga honie mucie ni kwihoniriria netekania nawe by the way no oneke tari uru ureka no ni wega ugakorwo tondu tumunote kwikira ona kwihurira nguo ni wega ugakorwo wikira ni wega muthuri kwibanga tene ni wega kwibanga ni undu wa rucio to ni uriaririo uru ni undu wa irio icio kana ni urirakara ni uriaririo uru ndu wa nguo icio ona urikingatwo gwa kuhingiririo ja kundu wakite ni ukuraraja na niwe wakite ni ta uria ngui igiragia mundu atonye na tio yakite ngui tio yakite nyumba no ne gukugiria kuingira ndamenya ni sawa ni ndetio gutimia ndamenya witagwo ithe wa ngari ndeva tiriri ngeithiri ithe wa ngari ni bishop ndete muno na ngatambura maguta make no mwire hari muigwa tari anduta no amenya no ngekora kigoguo no akorirwo ni ndagitari kebisho ijo ni mukwaria kando ijo ni gukiria hau heka muigwa arenda umurute kena tumahira riu onake ri etagwo itho wa ngari na ni etagwo itho wa ngari niguo ni maitu etagwo wa ngari ndikimuciarite iri no ndagweta uguo ri ucio ni kumenya ndagikona uru koguo nike ndamithoma uguo andikite tukirikiria tondu matha maitu guthina marathira ri he mundu anjira atiriri haya kaundu gaka gakorega kweherera undu na ni urona nduragutwara gatathikiriria mundu gwitonjora kuma miro raiga atiriri bibi yangu alikataa tendo la ndoa no igwei tukaachana na bibi 6 years ago no matigani meketa tumethiru but alizaa 1 year after kuachana tagwira kiuri kiria arakuria ni wewe mwingine ama we reconcile withira muthuri ucio kumuteithia atia riu wa mbere matigania miaka 3 tumethiru matiganire na agiciara mwana ri 1 year mwatigana ri ucio ti mutumia waku exactly ucio na mwene ni athia akahike ku araciarire haya kia mwisho praise God bishop praise God amen bishop niko na wife lakini anapenda kwao kuliko kwangu shida inaweza kuwa wapi na Derimuru ndiko gweta rito yake wakora mutumia endete kwao atinda kwao kana kurehe ndo nginya gwaku no mwatikirira ni guthi kwao gumucokio haria ningi haria ha premarital counseling na ni important ona mundu ahikite ni agire uhoro wa kurelate na in-laws na nikio wonaga ona ugikuyu-ini mundu ange ona uhiki-ini tugika uhiki mundu ni aruragirwo uriri wake kiriri ukarurwo wakirwo guku ti uriri waku riu gwatua guka guku no mukire nau
na mũrũme na ndũkũrara gũtirĩ kũrara oguo wa mbere nĩ kĩgĩkĩ kĩratũma thiĩ kwao nĩ kĩgĩkĩ kĩratũma atinde okũra na kũrĩa mwagĩrĩire gũthiĩ mũkĩrĩ hamwe na agĩtinda kwao nĩ gũkuhĩrĩria hakuhĩrĩria kana nĩ kĩonete kũrĩa kwao no rĩu rĩ ndũmũtigithania na andũ ao tondũ nĩ andũ ao no rĩu ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ we mwenyewe umenye ũrĩa ũgwĩka balance umenye kana nĩ mũtumia ũkuoya mumagare tondũ Biblia yoga mũndũrũme rĩrĩa agatiga ithe na nyina nĩ mũndũrũme ũtigaga rĩu ũngĩkĩona kwao ndũthithiĩ ũgũre mũgũnda Mombatha mũtware kuo mũno acarie njĩra nyingĩ no rĩu ndũkĩmũtigithania na andũ ao. Mathaa makwa nĩ mathira. Thengiũ mũno Bishop nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mathaa makwa nĩ mathira. Maũndũ maya ma mĩciĩ mena maũndũ maingĩ mũno no ngĩrora ciũria iria iroka haha nĩ irakuonia atĩrĩrĩ nĩ mathĩna maingĩ mũno andũ mangĩhota gũikara thĩ either maranĩrie kana mathiĩ kwĩ mũtarani. We wanjĩrĩria ũkoragwo na ũtarani nĩ ũheanaga ũtarani rĩ free mũthenya wa Thursdays ngoragwo kanitha wa Stewards Outer Ring tũriganĩtie na betũrũ ya Toto na mũkawa wĩtagwo Pioneer Resort hau nĩho ngoragwo rĩu Thursday nĩ ndindaga hau free ũngĩũka nĩ ngũgũteithia na thimũ yakwa tondũ nĩ ũrĩhagia ngĩakwĩra ũrĩhĩre kĩmenyithia ũrĩhĩre gĩtangatho ndĩrĩhagia niĩ njaragĩria andũ free Thursday koragwo ĩ free na thimũ yakwa nĩ 0735 51 81 66 0735 51 81 66 njuge Ngai amũrathime mũgĩe na ihinda rĩega mũgĩe na mwaka mwerũ mwega maũndũ marĩa mega marĩa mekĩhoto marĩa mangĩendeka twĩke mũmo na Biblia thiaga twĩra atĩ naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtari ũrĩikaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tuma na Bishop Ngasha Wanjiriri tũkũroraga maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ na twĩna maũndũ maingĩ mũno ndona haha koguo nĩngũthiĩ o mũthenya wa Jumatatũ nĩndĩrĩkũrehagĩra mũtaaramu nĩgetha kaũndũ kau ũraigua gagĩkũgia ũgakaharia na kaingĩ kwaria nĩgũtũmaga ngoro ihone. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha ngũtige moko-inĩ ma tabarĩra ya Kĩmũrĩ kĩrĩa kĩrambĩrĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Rĩu handũ-inĩ ha Inooro rũcinĩ na makĩria my colleague Kamau Kang'ethe na timu yothe ya rũcinĩ tũrakũrera mũthenya mwega ti ndĩega na ũrori magũkumia.